ihenya rĩ harĩa handũ rutĩka wĩra na ihenya rĩ tũkĩrie haha tuona nĩ twarĩkania naho na hatirĩ ũndũ twoĩ rĩu tũcoke twarĩthagia handũ harĩkũ tũrenda kairia gaka haha tũrũgamĩte rĩ tũngiuga atĩ tũrekĩra tĩri ũyũ rori tũgacoka tũgathiĩ gũcaria kũndũ gwa gũita rĩ tũgũtũra haha tondũ kĩhurũka gĩkĩ nĩ fresh rĩ nĩ tũramenya rĩu haha tĩri tũkũruta no menya harĩa tũtingĩthie tũgekĩra excavator tũkanjia gũcimba cimbũra ũguo no nginya ũkagucio na maariba tondũ ona andũ itũ ona mahiana ũrĩa mahiana nĩ andũ itũ na tũnabata nao kana tiguo andũ itũ rĩu koguo rĩu ona kũgucia tĩri ũyũ wagwo nĩ kũgucio kahora nĩgetha hangĩkorwo rĩu tũkinyĩra mũndũ witũ arĩa tũracirĩrĩria rĩu mũndũ ũcio hatirĩ handũ tũgũcoka ningĩ kũmũthũkia gũkĩra harĩa ĩkĩte koguo haha nĩho tũrenda nĩgetha rĩu ngari wona harĩa ĩgacoka haha tũgaita handũ harĩkũ ũrĩa wĩ haha nĩ tũramenya nĩ fresh tũngiuga rĩu nĩngĩ twathiĩ rĩu mission tondũ gũtirĩ mũndũ tũngĩtiga gũkũ ona angĩkorwo eha kana thikĩtwo kana tũgĩte haha mweri ũmwe hatirĩ mũndũ tũngĩtiga twanyitana andũ koguo rĩu twambe haha nĩ tũgũkria ona kaba tũthiĩ tweterere harĩa nĩgetha tũmahe area operation wona meka atĩ magaita haha wona marehe magaita haha harĩa mwena wa igũrũ naguo nĩgetha twambe tũkrie barabara twakria ũguo nĩ tũgũcoka tũcokane hatwĩrane tũtinona mũndũ nĩ tũthiĩ rĩu gũkũ kĩanda twambĩrĩrie rĩu gũkũ mwena wa kĩanda tũgũthiĩ tũgucĩtie na thutha nĩgetha tũtigĩrĩre gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo agĩte gũkũ tũgũthiĩ ona angĩkorwo tũraikara haha mweri gũtirĩ mũndũ tũgũtiga no nginya tũhakikishe nĩ tuona akaunti ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ ingĩenda kũmwĩra nĩ rĩrĩ nĩ atĩ naguo tondũ ũndũ ũyũ ĩno nĩ accident nĩ ũndũ wa gũka hi na hi ona ithuĩ twĩ haha tũkorwo twĩmenyere twĩhũge kana tiguo andũ itũ nĩgetha tondũ rĩu ũndũ ũyũ ndũngĩmenya kana rĩu kĩrĩa kĩngĩ gĩikũrũka nĩ gĩkĩ twanyitana andũ rĩu ningĩ twahota kwanjia kuunana haha rĩu ningĩ kĩanjĩte gũikũrũka tũrorete na gũkũ kĩanda gĩkĩ na gũtirĩ rĩũrĩro haha tũrĩkanĩra na andũ rĩu kũrũgama tũthiĩ tũrũgame o kũrĩa ningĩ nĩgetha area ĩno ĩtigwo ya operation andũ aya matũrĩkĩrie wĩra ũyũ na nĩ tũgũcoka rĩu tũhũrahũre kĩrĩa birigiceni gũkũ ũguo na tũũrie andũ arĩa maikaraga area ĩno angĩkorwo mũciĩ waku nĩ ta mĩciĩ ĩno tuona haha tũthiĩ tũhũre mbica tuone hahiana nĩ tũgũcira tũrĩkanĩre nĩgetha mũndũ ndagaikare riski-inĩ ũngĩona wanjia gũthiĩ ũguo tĩri ũcio ũrathire hwaĩ nĩ wambĩte ũkanyegenyũra kinya gũkũ kũngĩ na tĩri ũyũ no mũigũ tondũ mbura ĩrĩa ĩrarĩ gũkũ nene bado ĩrĩ o tĩri-inĩ koguo tĩri ũcio bado ndũrĩ ũrarũma rĩu tũiguithanie nĩgetha ũngĩkorwo nĩ ũkwĩrwo atĩ ehera hanini tũgũcarĩrie harĩa ũgũikara twĩ tayarĩ mũndũ wa kwĩrwo nĩ ekwehera twĩna ũteithio ũrĩa tũngĩhe mũndũ wa kwehera tũmwĩre gaka nĩ kanyamũ gaku tũgũcarĩrie harĩa ũgũikara tũu nĩ tũndũ twaku twa gũikara nĩgetha mũndũ ũcio ambeke atĩa athehere koguo ngwenda kũmũria tũiguithanie tũnyitanĩre njĩra ĩmwe na tũtikae kũnegena mũreke tũrute wĩra ũyũ na tũcarie andũ aitũ kinya mambe mweke atĩa monekane kwa mũthia nĩ atĩ nĩ twarĩkanĩra haha ona tũkĩaria rĩu naguo aya maraka barabara ĩno no nginyagia tũgĩe na cinda mwerũ wa mwakĩre wa barabara kana tiguo nĩgetha barabara mũndũ waheo wĩra ũkĩrwo nĩ quotation barabara gũka kwenja gũtuĩka ũgĩaka ĩno barabara ya gũkorwo ĩgĩakwo ĩrarengwo ĩkomete ũguo ĩyobo nĩgetha wona warenga ĩyobo ũgakorwo ũkuĩte tĩri wothe ũrĩa ũngĩgĩa na ũgwati ta ũyũ kuma kũrĩa igũrũ no ũcio nĩ cira wa baadaye tondũ rĩu hau kabere-inĩ nĩ ũrĩa maũndũ maragĩthiaga na mbere rĩu nĩ tũgũkorwo twĩ maitho kana tiguo andũ aitũ ngwĩciria ndĩkamũkuona kwenda kuoka mũrĩega gwĩciria gavana nĩ atũhe ũhoro ũndũ ũrĩa tũkorete nĩ ũndũ wĩna kĩeha tũkĩrĩ atĩ nĩ mũtino na mũtino ndũrĩ kĩ ndũrĩ njamba na ithuĩ tũrarĩ haha hwaĩ twarĩkia kũrora ũguo kĩrĩma kĩu ũguo tũrona hatirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩkĩka nĩnjũĩ nĩ twacererwo na andũ nĩ megũkinyĩte handũ hihi makaigua na gũtarathiĩ wega no mwaka kũngĩgĩire na mĩbango mĩkinyanĩru nĩgetha wĩra wa tũkũruta haha tũrute wĩra igũrũ rĩa ũguo gavana auga already county commissioner kuma Kiambu already haha tondũ nĩ mũtũme nĩ thirikari nĩgetha moke rĩu tũnyitane na thirikari ya kaunti turute wĩra ũcio tũtigĩrĩre atĩ andũ acio aitũ matanahota kũinũka kĩonekana me haha kana kũrĩa mangĩkorwo magĩcaria nĩ anjĩra already nginya nĩ makũrehe ngui iria cia kũnungĩra the silver dogs nĩgetha ona mĩĩrĩ ĩyo tũrauga hihi no ĩkorwo ikũrũkĩtio rĩu cingĩũka ihote gwĩka atĩa ikahota gũtũteithia kana tiguo koguo nĩ twĩtĩkĩre gũ cooperate gwa kahinda gaka ũguo tũrerwo nĩ ũndũ wa safety tũikare haraihu na arĩa memona maikare haraihu twambe tũrute wĩra ũyũ twĩ hamwe tũgũtwarana. Asante.
nitoko twaraniria gikire nguga nigetha wira wanjiriria ri ithi tuthie haria kanda ngeciria tongoria wanene ithi makiatwariria na thank you Kenya County Commissioner governor MP gikire ingihoya ni ati korwo tukinyitanira uhoro uyu undu uyu ni disaster na kire ithuĩ tureka hati gwaka tũraku nĩ kuga disaster management atigwa ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kuga nĩ ũndũ wa arutwo please tondũ haha nĩtũramenya twĩna aciari na kwĩna ciana ciĩ mũciĩ na nĩ irathiĩ thukuru haha rũcinĩ niĩ tondũ nyuma haha by 5 nĩ andũ nyonire makĩambatia ciana ikũmenya kana maramageria o gũkũ gũkũ igũrũ-inĩ radica-inĩ ta ĩno koguo nĩ wega tũkorwo tũgĩtake caution okorwo mwana arathiĩ thukuru reke tũmenye njĩra iria ingĩ akaba ũthiĩ ũgere iria safe no ti kũndũ ta kũndũ yes exactly njĩra rĩu gũkũ ngwĩciria ona kaba tũheo mathaa 11 na yes ate kuma mathiaga thaa 11 yes makinye thinacara yes no mamwĩra gũkũ thinacara makinye 11 makinye thinacara magerega koguo hena suggestion atĩ twarie na arimũ ciana iko igĩkinya kũrĩa ithaa thaa ĩmwe thaa igĩrĩ-inĩ rume safe yes na magakorwo makiumagario nĩ aciari asante rĩu ningĩ ona kiumagaragio nĩ mũciari nĩ nyũnĩ inyuĩ aciari mũciari ti atĩ nĩ tondũ ona arĩa tũracereha nĩ aciari kana tiguo rĩu tũrĩka nĩ ihinda rĩrĩ mwana akĩgera haha rĩ na arĩa maragera haha andũ maragera mũthenya ũkĩyonaga na ciana itigatũmwo ũtukũ kana tiguo gũthiĩ cukuru onawe ndũgathiĩ ũtukũ ihinda rĩrĩ twambe tuone maũndũ nĩ meka atĩa magĩra kuona sisi ũndũ ũcio andũ arĩa othe makoria na njĩra ĩrĩa tũracoka njĩra ya bamĩrĩ ya mũndũ na itinga rĩrĩ rĩrathiĩ hara mũnanda rĩrathũkia ũguo rĩu ithuĩ tũtirĩ na njĩra ya nĩnjari tũtingĩgera gũtirĩ ndaraca no tũngĩheo mahiga rori ta ithano peke yake thaa ici andũ no mahote gwĩka atĩa na rĩu gũkũ itũra rĩrĩ ona mũndũ angĩrwara ndarĩ kũndũ angĩgeka atwarwo kĩnjabi kana atwarwo hau ya mũnanda. Asante sana Mheshimiwa Gavana. Najua ya kwamba hili jambo na ningeomba tuwe watulivu ili tuendeleza yale ambayo na wale ambao hatujajua mahali wapo watafuta. Hii ni kazi ambayo inahitaji utaalamu. Tafadhali naomba tushirikiane na wale nyanja ili ya kwamba nasi pia tusijitayarishe tukikuja hapa tuachie tushirikiane kuona polisi kuwa na maafisa wa serikali ya kaunti ili kuhakikisha ya kwamba hapa ni mahali ambapo wale hatutaki pia wewe uwe lakini una jukumu una wajibu na maisha yako huwa inaendelea na tujihadhari na tupeane habari yoyote ile ambayo ni hatari kwa chief wa county government yoyote yule ofisa wa serikali. Tunashirikiana na ngazi ya county government, ngazi ya kitaifa na vile vile tukileta Red Cross kwa utaratibu ili tuone ya kwamba wale wanaathiriwa hawatengi na hawana madhara yoyote. Tutatembea tuone kwamba nani wako katika hatari this around. Tutawaomba kwamba kama wako katika hatari tutaomba wasome na county government kushirikiana na wataambia mahali ambapo watasoma. Tafadhalini tuokoe maisha wakati huu na vile vile tupeane habari ambayo ni sahihi. Tusitegemea ile habari ambayo inaleta taharuki na mambo. Tutashirikiana na sawa ndio huo tucoke rĩu thutha tũthiĩ igũrũ Igũikio
Yes, mwiroreri ucio nĩ ngavana wa Kiambu ũĩkaine ta Kimani wa Matangi, na ũrĩa wagĩkorwo agĩkĩaranĩria na aikari a gũkũ agĩkĩmera magĩkorwo magĩgĩikara haraya nĩgetha mĩhang'o ĩno ya gũkorwo tĩri ũgĩkorwo ũkĩrutwo haha ĩgĩkorwo ĩgĩkĩnyita thing'a kana ĩgĩkorwo ĩgĩkĩambĩrĩria, na nĩgetha arĩa magĩgwĩrĩirwo nĩ tĩri ũyũ magĩkorwo magĩkĩhota gũkorwo magĩkĩrutwo. Na toguo ũrakĩona nĩ atĩ aikari nĩ mambia gũthengerera nĩgetha kũhengera kanya arĩa mararuta wĩra ũyũ wa kũheria tĩri ũyũ magĩkorwo magĩkĩhota gũkorwo magĩkĩruta tĩri ũyũ nĩgetha andũ magĩkorwo magĩgĩthikũrio. Na toguo wakĩigua ngavana agĩkorwo agĩtarĩria atĩ nĩ gũgĩkoragwo gũgĩkĩrehwo ngui iria cikoragwo cigĩkĩnungĩra nĩgetha ihote gũgĩteithĩrĩria mĩhang'o ya kũmenya harĩa andũ arĩa marakorirwo makĩgwa kana makĩgwĩrwo nĩ tĩri ũyũ makĩrĩ. Iyo nĩyo tingi ĩrĩa ĩgũgĩkorwo ĩkĩambĩrĩria gũkorwo ĩkĩruta tĩri. Uka Kimende. Ukaguthi na hau. Uka Kimende. Hello? Uka Kimende. Ona turaje tukana. Juna ajira. No ndiye ona turaje tukana na turudi. Na hune hoto ona dero. So, yes. Cara caído. Dimba. I'm here. Noko juragia twatigathie na seconds. Na ndio ahetukire nyamu iraiteka. Na ndio merekio ndakũrũgamagia. Wabe horere. Rarika wege kura ndũgekũthiwa mbere mũtitũ gongo. Ndinatuĩka no ni ũkinya tha igua papa. Hiyo kinya harĩa igua. Ita ndũra ikai nĩguo tũrakorwo twatigana. Twatigana agĩra ikenia kĩngai. Ndũra ikai. No tũrakorwo twakira ũguo twaco. Ndio nacio nĩ amahĩtũkire hau. Ũririkane handũ wa tũrakwamire. Kwanza niĩ ndĩrakwamire mũno gũcoka rũgongo. Tondũ gũtiriko ndatindĩka. Niĩ njĩrĩte ngai nginya nĩ thengia. Niĩ njĩrĩte nginya. Hoi. Rĩu andũ maragio ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo formation ya rĩu yokaga ũũ. Rĩu twanjia handũ hauma bara ĩgathira. Thikĩrĩrie. Kahakaiganana.
na mĩtĩ ĩgathiĩ na mbere na gũkũra inavukia hapa, inapita hapo, inaenda kwa reli hapo. Andũ maigaga gũkũ nĩ kwao na matiĩtĩkagia nĩ kwa Ngai. Mwĩrĩ ũgũtagwo agĩkorwo ũkĩonania atĩ ona maabithaa a rũhonge rwa Red Cross kana rwa mũtharaba mũtune onao nĩ makĩrĩkia gũkorwo magĩgĩkinya mwena ũyũ nĩgetha gũkorwo magĩkĩambĩrĩria mĩhang'o ya kũhonokia arĩa maragĩkorirwo kana gũkorwo magĩkiumbũria arĩa maragĩkorirwo magĩkĩgwĩrwo nĩ tĩri ũyũ. Sawa sawa. Nĩguo ironekana. Hiyo ndo shida. Unaambia mtu paketi. Hawasikii. Nienda wapi? Basi kwa ni compensate. Sasa unaona ile shida na. Sasa hiyo ndio shida. Wakikuwa wetu shida na pesa. Kwa hiyo ndio meko ile mono na nijoro na vile. Ukira mioyo yao. Kandi muno kagurita bo magina muno ya ndwase meko. Ona no na merito reka kana magana na mara. Na niguo gavana amera harĩa thaa ici arĩa makuhĩrĩirie mĩciĩ ĩrĩa ĩ harĩa rũgongo na matiraigua. Yeah, very true. Wanamoja wapewe pesa. Wow. Ni sawa sawa. Haya. Asante. Soke matwikirire mbari ametukirire alikuwa anafanywa dakika 40. Urajo mzuri sana. Sasa kwa sana
Unajua mahali Njia ilikuwa wapi? Napita hii yote ilikuwa imekatika jana mchana. Ile tiga kaenda bado tuliona kama tutaanguka. Unaona? Sasa kama wangeweza wafungue kazi kidogo, at least tutakuwa tumefaidika kidogo, kwa sababu tunajua mahali watu walikuwa wanapita kutoka mchana, ilikuwa imekatika, serikali ya kaunti ikakuja, alafu tena Walikuwa wamekuja jana mchana? Walikuwa wanatoa, wakaona kama itaanguka, so wakaenda. Kurudi kama saa 2 ndio ilianguka tena. Kwa hivyo sio watu hawako pande ya juu, watu wako hapa chini. Hivyo wamekumwa kidogo ama Wamelaliwa hapo. Hakuna mahali pengine watu wako hapo, watu wamesimama. Na tunaomba tu serikali sio matinga ya kuleta hapa, walete matinga na nguvu ya kutoa hiyo mchanga hapa. Niwezi jua kama kuna mtu ako hai. Yeah. Na wanasema kama ni watu wangapi hivi wamelaliwa? Watu ni watatu. Wale watu wakosiwa wamelaliwa. Acha tuone vile kutaendelea. Mungu yuko. Sawa sawa. Yes, mwirorere toguo rakiona ni hindi mihango ya gukorwo magikiruta tiri uyu yagikorwo ikiambiriria tinga ni yambiriria gugikorwo igikiruta tiri uyu uria ukiri kundu guku, na otoguo wagikorwo kiona gukiri na family aria ni victims aria maragikorwo magikiuga hakiri na mwanake wao aragikorirwo agikomerwo ni tiri uyu, na mararia makiri na ruo ruingi muno magikiuga ati thirikari ndikiri na kihoto gia gugikorwo o giki makimeheria kundu guku kuona family yao kana mwendwa wao akiri kundu guku. Toguo rakiona tiri ni hindi uragikorwo ugikirutwo.
Yes.